Taũni-inĩ ya Gĩthumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩkuo sacco ya NTK ĩrehete matereba ao na makanga hamwe nĩguo mateithĩke na mathomo megiĩ mawatho hamwe na ũmenyereri mwega barabara-inĩ kuma kũrĩ maabitha a rũhonge rwa NTSA. Mũikarĩri gĩtĩ wa sacco ĩno ya NTK augĩte mekĩte ũũ nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka mahinda kwa mahinda na ĩrĩa ĩtigaga andũ na maithori matarĩ mũthia. Rĩtana ritũ ũigĩrĩrĩki wa harĩ andũ arĩa angĩ tũrarutithania wĩra nao, wa mbere nĩ tũnyihie ihenya tondũ ihenya rĩtikoragwo rĩ rĩega. Twĩra maũndũ haha okorwo nĩ over speeding, ũngĩ over speed ũthi more than 80 ũrĩa maũndũ marĩa ũngĩona na maũndũ mau tondũ nĩ tũthiĩte speed ta ĩyo nĩ tuonete no nĩ matũbabanuĩra na magĩtuonia na tuona ũguo nĩguo na rĩu nĩ tuona kuma ũmũthĩ tũtigũcoka gwĩka maũndũ marĩkũ, tũtigũcoka gũteng'era. Hĩndĩ ya gĩthomo gĩkĩ maabitha a borithi morĩtio matige kwagagagia matereba barabara-inĩ nĩguo rũhonge rũrũ rũthiĩ na mbere gũtungatĩra athii na njĩra ĩgwete. No nao hĩndĩ ĩrĩa mangĩkora twĩna mahĩtia nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtũthomithia handũ ha gũtũtwara nginya borithi. Rĩmwe tũgaikaraga thĩ nao magatwĩra ũrĩa tũgwĩka na nĩ tũrĩtiaga ũrĩa marĩkaga. Matereba arĩa twaranĩirie nao makĩgathĩrĩria gĩthomo gĩkĩ morĩtie NTSA gĩtambie mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.